Rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũcenjia mĩtaratara ĩtiganĩte ya gĩthomo bũrũri-inĩ makĩria ikĩro-inĩ cia mathukuru ma kothi cia moko. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩirio kũnyita itemi kũng'ethanĩra na wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩraiyũkia kothi itiganĩte. Makĩarĩria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutani 14 a mathomo ma ũrugi na arĩa merĩga kũnorwo werũ, thirikari ĩthingatĩtwo gũkinyĩra mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩa ũragwetwo kwambatĩria mĩeke ya mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mawĩra. Challenge ĩrĩa nene ĩrarĩ na TVET ni wa get even employees from TVET ahĩtũka interview nĩ ũndũ wa maratathi oka kũrĩa rĩ aroneka bado nĩ arenda kũretrainwo, and you take about a month or two to retrain them to the standard, but now we are instilling the standards from the industry, from the class to the industry. Hiyo mkondo imechukua kuanzia pale chini CBC kupanda mpaka katika secondary school, na sasa vile mali tu katika hizi technical institutions. Ni vema hawa watu wanapotoka wanakuwa na ile 70% production ready, manake ni hands-on. Mathomo maya makĩgwetwo kũharĩria mũrutwo wothe waingĩra kĩrathi rungu rwa mũtaratara ũcio mwerũ kwĩgwatĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ gũkũ na nja wa bũrũri. The same standards iria irathomithio hoteli ta Intercontinental, Hilton is the same standards turamathomithia in the industry. Nĩ turabundithagio ũhoro wĩgiĩ theory mũno, no rĩu nĩ tuonio ũhoro wa gũbundithia kothi ya moko yo nyene na skills iria irendekana thĩinĩ wa market. Mena uwezo wa gũthomithia arutwo kĩigana kĩnene within a short time, na arutwo acio makorwo nĩ mekũhoteka gũkorwo magĩtĩkĩrĩka in the industry. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Kamau wa Mwangi.